Mihango ya gucariria kana hihi kwina kindu kirahonokire thutha wa mwaki ucio niyo irathi na mbere garaji-ini ino ya ngari. Hathara tanyihire ciringi mirioni 1 niyo onjoria matigitwo magitara amu mwaki ucio ratuthukire na gutamba na njira na ihenya undu uria uracungirire indo iria ciothe irari garaji-ini ino kuhia. Macini ciothe ni hiu cia car wash iria tutumagira cia garaji gutiri kindu turi riu tuikarite gutari ona kionaki turi aruti a wira na riu nona turoka rucini nigetha tukiona mutu wa mwana wa hwaini haha niho tuona mutu wa hwaini tutiri kindu turi ni ngata ntoti mundu rakihurukire kana kuhia kana andu no twakiroka tajia tugutinda atio mothe atukwambia wira nako akone tulusi cito tutikire hana gudu thuni ndi wothe muthuri yo wothe na ngwiciria indo iria ciothe ndagirite ndarugure ngira mwene tondu kidoro musingirita 70 ciira kogo kurari na indo ingi nyingi. Kihumo kia mwaki uyu gitiri kiramenyekana no kuringana na Bernard Wanja uria urugamirire garaji ino augite marekwira mwaki ucio umanire na guthuka kwa waya cia thitima iria iratambirie mwaki kuri makara maraigitwo nyumba-ini iyo. Turakoretwo na nake tubundithagia wira na ni turi na aria in charge so andu ta 40 uguo ni tugukorwo muthenya wa muthi tutane no ndu tureka ona kana kuma ha guthie na mbere tondu wa mwaki ucio ira na ndu wa gucina gikaro giki gitu. No tuge kindu ta thitima kana kindu ta makara tondu ni hari na store imwe ya makara irari na makara. Onjoria ariu maroria thirikari ya kaunti ya Laikipia maririkane niguo miturire yao ya wira ndikarituhe amu riu matigitwo matari na wira. Handu-ini ha Inooro TV, Njitao Kate Muthoni.